Yo, Mr. Boy. Ndirakuitwo ni Mr. Mwangi tukiuma Nyandarua. Ndiramwira ciugo irari na ruo muno na araciandika Facebook-ini yake. Ndiramwira Mwangi, angikorwo woka githima-ini giki ni unyotokaga, tiga gutinda ukirora kana muikaria wa githima ni ethambite. Fata waku ni mai. Ni ndi mundu ta inyui, and I have my shortcomings and my setbacks. Na thino ndinoyo saitani ari, o nawe withire saitani ari. Tuhitanagiria o kwihia differently. Na ndiracoka ndiroria Mr. Mwangi, no uranguite. Ndiramuria Mr. Mwangi, na ndamuria ciugo icio no ritu muno ngoro-ini yakwa, kwa sababu nilikuwa nataka niongee nitoke. Ndamuria Mr. Mwangi, murefire na niendete Ngai na niekaga uria Ngai endete ri, na mundu muhonoku uingatite mutumia wa ndigwa na akamutunya mugunda na akaingata ciana cia muru wa nyina ri, no takona Ngai. Chokeriai ndakuria kiuria, muicire muici urakuhurire ngetari na roya kibeti yaku na thimu ri, na muhonoki urarutire ihu ri, no takona Ngai. Andu a Ngai mwiyuragie iciuria na ni mugatiga gutuagira andu aria angi. Wiyurie kiuria kiu niki murainama? Muthuri uyu ni ndiramwaririe ciugo cia goro muno, na ndiramwira Mwangi, ni no njage maundu maingi, no ni njui ni kuri ngoro iriraga utuko na muthenya ni undu wakwa. Mwaka mwakiriria na mwirori wa Miaki na Mibi TV kwiraga hano mucii wigwe wi mucii riu GCM uyakanaga mwaki yake ngiurio guo ni thutha wa wiki yo yagihatuka Ndama nake Bishop Ben gukorwo magikaniria miario ni thutha wa Bishop Ben gukungwira thukũ ĩno na njĩra ĩngĩ we haria akĩonekanirie agĩkenera mutumia wake o hamwe na mwari wa nyina harĩ ũguo. Rĩu mũthĩ atika kĩgongona gĩake harĩa nĩagĩũka noria andũ kĩũria kĩega mũno gatagatĩ ka kĩmũrebi na mũici na mũhonoki gũkĩruta ihu, hihi no gakĩoherwo. Andũ magĩkorwo kũruta nja ciao harĩa mtandao-inĩ. Tukona Morris Mwangi akauga atĩrĩrĩ, Kiengei should now know his position, ache pombe kuburi sio picha nzuri. Nyakaza akauga atĩrĩrĩ, Pastor stop just find cinema, mwenye alitoa mimba hajaokoka, hivyo usimuite mũhonoki. Akiuta maoni make harĩa. Ni video ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere gũtrend mwena wa TikTok. Maoni maku nĩ marĩkũ? Comment hau thĩ na ũtige wa gũshare.